Mũrĩega nĩ ndamugeithia ngeithi cia mwathani mũrĩega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa YouTube channel ya Magi, harĩa twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai tũgatuĩka tu wa kũerewa ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Thengiũ nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria message ĩno. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ingĩenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtuonekanĩra na gũtũrathima na mũthenya ũngĩ. Na tũgũtũrathima tu Ngai wakwa, gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Baba, ngumo na ũgoci Ngai rogũcokerera. Thengiũ Baba tondũ wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We nĩwe wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho, na noguo kiugo gĩaku gĩtheru gĩatwĩra Baba. Ngai wakwa, ngagũcokeria ngatho cia mwanya, ngahoya ũtuĩke wa kũririkana na gũteithia mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, gĩtuĩke gĩa kũmũteithia Ngai, na wamũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, tũrathiĩ na mbere na gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai. Nĩ twakinyire chapter 2, Genesis 1, nĩ twathomire yothe, na tuko Genesis chapter 2 verse 1 nĩ twamĩthomire, na rĩu twĩ verse 4, na ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Adam na Hawa. Reke tũthome tũigue ũrĩa Ngai amerire. Augire atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Ngai rĩtheru rĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, gũtiarĩ kahiga ona kamwe ga gĩthaka konekete thĩ, kana mũmera wa gĩthaka ũkamera, nĩ tondũ Jehova Ngai ndoirĩtie mbura thĩ, na gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No tũrũĩ twoimaga na thĩ na tũkaihũgia thĩ igũrũ guothe. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, na akĩmũhuhĩra mĩhũmũ ya muoyo maniũrũ-inĩ make, nake mũndũ ũcio akĩgĩa na muoyo. Ningĩ Jehova Ngai nĩ athondekete mũgũnda mwena wa irathĩro o kũu Edeni. O kũu nĩkuo aigire mũndũ ũcio ombĩte. Nake Jehova Ngai agĩtũma thĩ ĩmere mĩtĩ ya mĩthemba yothe na ikũre. Yarĩ mĩtĩ mĩega ĩkĩonekana na maitho, na yaciaraga matunda mega ma kũrĩa. Gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ harĩ na mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru. Na nĩ kwarĩ rũũĩ rwathereraga rumĩte Edeni rũkaihũgia mũgũnda ũcio. Rwoimaga Edeni rũkagayũkania rũgatuĩka njũĩ inya. Rũũĩ rwa mbere rwetagwo Pishoni, na nĩruo rũthiũrũrũkaga bũrũri wothe wa Havila, kũrĩa kũrĩ thahabu. Kũrĩa kũrĩ thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ maguta manungi wega metagwo Bedora, na tũhiga twa goro twĩtagwo Onigithi. Rũũĩ rwa kerĩ rwĩtagwo Gihoni, naruo rũthiũrũrũkaga bũrũri wothe wa Kushi. Rũũĩ rwa gatatũ rwĩtagwo Hidekela, naruo rũgeragĩra mwena wa irathĩro wa bũrũri wa Ashuri. Naruo rũũĩ rwa kana rwĩtagwo Farati. Nĩ ngũkũcoka mũhera kidogo, nĩ waigua inegene nĩ kana. Twathoma tuona atĩ mũgũnda ũcio wa Edeni nĩ warĩ na matunda ma mĩtĩ yothe. No gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ karĩ na mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru. Kwarĩ kwarĩ na mĩtĩ ĩrĩ, mũtĩ wa muoyo na mũtĩ ũngĩ wa gũkũũrana wega na ũũru.
no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga. Ndikwenda kũmũteng'eria ndĩmwĩre nyambe kũmũhe rũgano rwa ũrĩa marĩire itunda rĩu. Reke twambe tũerewe atĩ Ngai akĩũmba, Ngai rĩrĩa ombire Adam na Hawa rĩ, amaiga mũgũnda wa Eden rĩ, nĩamahete kĩndũ gĩothe binadamu angĩerirĩirie. Nĩwaigua twathoma nginya kwĩna thahabu, koguo rũĩ rũu nĩ rũkoragwo thahabu, nĩ rumaga thahabu na tũhiga twa goro mũno. Na ndĩrenda ũimagine mbica ĩno atĩ nĩ kũndũ kwarĩ gũthaka mũno tondũ kwĩna nyamũ cia gĩthaka, na nyamũ icio hĩndĩ ĩyo ciarĩ arata mũno na binadamu, tondũ Adam nĩwe waheire nyamũ iria ciothe tuonaga thĩ marĩtwa, nĩwe waciĩtire. Ndĩrenda ũimagine kũndũ kũu gwakoragwo gwĩ gũthaka atĩa, kwĩna tũrũĩ tũthaka biũ, na kwĩna nyamũ, kwĩna matunda ma aina yothe, na to ũguo tu, Ngai nĩokaga kũmacerera. Koguo mũbango wa Ngai warĩ mwega mũno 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 mũno, agĩtũmba na ũrĩa endaga tũikare, nĩ mũbango warĩ mwega biũ biũ biũ, na nĩkĩo arĩkia kũmba, ũrona Ngai arĩkia kũmba akauga atĩrĩrĩ, akĩona kĩndũ kĩrĩa gĩothe ombire kĩarĩ kĩega. Koguo ona rĩrĩa arorire ũguo Eden amĩona, nĩonire yarĩ njega biũ biũ biũ. No tondũ mũtumia nĩakĩhenirio na tũkĩgwa mehia-inĩ, Ngai ndatũtiganĩirie, nĩokire na agĩtũteithia. Na kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ mũgũnda ũcio, tũigue verse 15. Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni, aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Koguo mũndũ nĩaheo wĩra wa kũrĩmaga mũgũnda ũcio na aũmenyagĩrĩre. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, no ũrĩe maciaro ma mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda ũyũ, no rĩrĩ ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo na wa gũkũũrana wega na ũũru, nĩgũkorwo rĩrĩa ũkamarĩa ti itherũ no gũkua ũgakua. Nĩmerwo no marĩe matunda marĩa mothe me mũgũnda ũcio, koguo mũgũnda ũcio warĩ na matunda maingĩ mũno mũno mũno, no nĩmakanirio mũtĩ ũmwe. No mũgũnda ũcio kwarĩ na mĩtĩ ĩrĩ ya bata mũno, kwarĩ na mũtĩ wa ũmenyo na wa muoyo. No ũyũ wa ũmenyo Ngai nĩamerĩte matikarĩe. Ngai nĩamera matikarĩe tondũ nĩmũgakũũrana wega na ũũru, no rĩrĩ ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru, nĩgũkorwo rĩrĩa ũkaũrĩa ti itherũ no gũkua ũgakua. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare arĩ wiki, nĩngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa amwagĩrĩire. Koguo kiugo gĩkĩ Ngai embire kwĩra Hawa, erire mũthuri, tondũ twathoma tuona atĩ mũtumia ndamũrutĩte rũbaru-inĩ, tondũ ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare arĩ wiki, nĩngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na rĩrĩ Jehova Ngai nĩombĩte nyamũ ciothe cia gĩthaka na nyoni cia rĩera-inĩ kuma tĩri-inĩ, agĩcirehe kũrĩ mũndũ ũcio one marĩtwa marĩa egũcitua, na ũrĩa mũndũ ũcio atuire kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo, rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩakĩo. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio akĩhe mahiũ mothe marĩtwa, ona nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ ciothe cia gĩthaka, no Adamu ndoneirwo mũteithia amwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio akome toro mũnene mũno, na rĩrĩa akomete Jehova Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwa mũndũ ũcio na agĩcokia nyama hau rwarĩ. Hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai akĩũmba mũndũ wa nja kuma rũbaru-inĩ rũrĩa arutire kũrĩ mũndũ ũcio, na akĩrehe mũndũ wa nja ũcio kũrĩ we. Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ mũthuri after gũkĩra rĩ, augire atĩrĩrĩ,
rĩu rĩ rĩrĩ nĩ akiuga rĩu rĩ rĩrĩ nĩ ihĩndĩ kuma mahĩndĩ-inĩ makwa na nyama kuma nyama-inĩ ciakwa. Arĩtagwo mũndũ wa nja tondũ arutirwo kuma kũrĩ mũndũ mũrũme. Tũgũkinyia hau kiugo kĩa Ngai tondũ reke tũthome tu, reke tũrĩkie verse 24 na 25 tũigue rĩrauga. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake, nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Acio erĩ, mũndũ ũcio na mũtumia wake, marĩ njaga na matiaconokaga. Koguo Bibilia nĩ irauga nĩkĩo gĩtũmaga mũthuri na mũtumia nĩ atigaga. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake. Koguo mũndũ mũrũme atige ithe na nyina, anyitane na mũtumia wake, mambĩrĩrie mũciĩ ũngĩ. Nao erĩ matuĩkaga kĩndũ kĩu, matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Hau nĩho tũgũkinyia kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, na tũtigũgĩthathaũra mũno tondũ nĩkĩo ndĩrathoma Bibilia ĩno ya Gĩkũyũ, tondũ ĩkoragwo already nĩ ĩtaũrĩte, ndĩrĩ na ũndũ ũcio mũnene ũrabatara gũtinda ũgĩtaũrwo mũno. Wamĩthoma ũguo verse 24 akauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake, nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Already nĩ waerewa, nĩkĩo mũthuri na mũtumia mabatiĩ kũrũĩrĩra mũciĩ wao na kĩhiko kĩao, na gũtibatiĩ gũkorwo na mũgayũkano atĩ ũyũ nĩ wa mũthuri ũyũ nĩ wa mũtumia, no. Erĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, so ũndũ wothe wa nyũmba ũbatiĩ gũikarĩrwo thĩ makaria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gũthikĩrĩria message ĩyo nginya hau. Ngai akũrathime na agũtongorie. Bye bye.